kana ndu wako makania ni uyu meshani yoka gikuyu-ini ri noe ni kanitha uriku atwarirwo gikuyu atwarirwo ko ni kanitha uriku ni meshani iriku yokire gikuyu irathori kana ashoka oka aka kanitha mugumo ire ndiki angĩkorwo tũrahoya ngoma rĩ arehe ciraini-inĩ ya ngoma nĩkĩ ya ngoma ũũ nĩ gũtweheria na spirituality itũ ũrĩa tũhoyaga nĩ gũkapcha ũyũ nĩ gũkapcha okaga gũkapcha kĩ kĩgongona kĩanyu kĩgongona gĩa gĩkũyũ injiri ĩna tũ question mark ĩna tũ theology tũingĩ twĩna gĩkũyũ nao mabacirio tondũ mũthũngũ nĩ okire uga ũrĩa nĩ ngo rĩu nĩ twagĩa na gĩkũyũ gĩa tebeba rĩu in the course ya gũtebeba rĩ and for information ukoloni ũkaga ũgagũtunya culture yaku ũgagũtunya language ũgagũtunya faith wĩtĩkio waku rũthiomi rwaku icio nĩcio colonialism ĩgũtunyaga Githeka muno mwiroreri wa YouTube channel ya Muhewa Maingĩ ngunyite ogani muthenya wa umuthi. It's a new beautiful day. Turoke mweko kuma ku studio ni citu na ngatho cia mwanya nĩ ndwa guthie na mbere gu tune in, guthie na mbere gu subscribe, guthie na mbere ku like video citu oro hamwe na uko mugitushira. Ngore kumunyita ogani andu othe muratura mwe guku Kenya mwikuria diaspora na diaspora ni njugaga ni bururi wothe winja ya Kenya ije kuria Tanzania, kuria South Sudan, kuria South Africa, kuria Sweden, Poland, Germany, UK, kuria Canada, USA, mabũrũri macio mothe nginya kuria Austria, Australia ni njukura andu ingi aitu muno makorogo mabũrũri macio na ni matwiroragĩra. Nĩngwenda kũmunyita ũgeni na ndĩmũcokerie ngatho tondũ tigane inyuĩ tũtingĩũkaga haha mĩtambo-inĩ na tũngĩũkaga o kwĩyarĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuri mwanake ũrakorirwo akĩnjĩra atĩ hena maũndũ angĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria, arahũrĩra thimũ na njĩra very concerned nĩ ũndũ wa hihi undu umwe kana meri arakorwo akigoma tirathie wega na maundu mahitanire kuma miaka ya tene ni system yukite fagitwo guo ihigicitwo ina manipulation nyingi uguo ndugathire mitambo nituko tukirani maundu maingi muthenya wa umuthi jitekeria nyambengo hema wega makabuni yetagwo Express Terrazzo Limited makao guku Eastern Bypass na mwiri ni maranjira mena offer ya gwikira terrazzo andu amekiraga terrazzo mena offer ya we urenda kuhe mundu waku wa gutigire ihua riake o riri atariho kana in their absence tondu ni njukura andu ingi muno mahurukire na ni warigura kumahe ihua riao mwiri be it your parent, be it mwana waku, be it your spouse itikira gutengatengera tariu kwina offer ya 50,000 guthondeka gravestone kana graveyard igathondekwo wega na ihiga riria ria hoitu wonaga ri no gemuguo na tena mahiga macio twamonaga ati kwa andu aria mehotete thaici maundu ni mahuthite muno tono ciringi 50,000 ugekirirwo terrazzo guka guthakara na ni ukiu ni uru muno ukoraga ati kaburi emerereirwo ingihofokanite it is bad ni toni andu itu ria matutigire wendo ona matutigite kabuni Express Terrazzo makao guku bypass na reke nguonie hi maundu maria mangi mekaga tucoke tuko tugithie na mbere gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene
manene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahituka RFH Hospital kana utuhurire thimu 0798 333 000. Kiuria kĩu kĩngĩ ngwenda gũkĩrehaga ndĩkĩũria atĩrĩrĩ makanitha maya gũtũhunjĩria maũndũ maya nĩkĩ? That's a very interesting question. Nĩ wega bwana Muhia na nginya mweka wa kwaria ũndũ ũyũ. Ndiũrĩ foundation ngwĩre season ĩrĩa tũrĩ rĩ mahinda marĩa tũrĩ rĩ twĩ mahinda marĩa rĩngĩ wĩ family-inĩ yanyu ũgĩkũra rĩ all of a sudden wigue dadi wanyu rĩ nĩ arĩ family ĩngĩ nĩ ũrĩ ka brother kangĩ ũtoĩ. So now reality ĩgoka kũrikĩra rĩ this family is in shock. Yes. The other family is in shock. Yeah. Twĩna kanitha haha twĩna ũgĩkũyũ haha na nĩguo ũranyitana ada mũndũ mũirũ no rĩu along the way rĩ kanitha nĩ thiĩte through message ciayo ũgĩkũyũ naguo nĩ ũthiĩte message ciaguo. And unless we heal the church, yes, and we heal the ũgĩkũyũ thabarĩ ĩno rĩ nĩ kwaga kuoya ngia ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kuoya. Maybe reke nyanjirie na mwena wa kanitha tondũ ũcio nĩguo rĩguo akigwo nĩ andũ aingĩ. In fact ona shock ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho ũratwĩra atĩ athuri a mbũri na kanitha hau nĩ tũgũka kũrĩkĩrĩria hau. Reke tuone thabarĩ ya kanitha. Kanitha rĩ yoka nĩkĩ kuma thikũ cia Musa na Ibrahimu rĩ there was a covenant between Abraham and God. Rũgano rũu nĩ rũĩkaine ũrĩa ciana cia Ibrahimu uma uroka Palestine akĩgĩa Isaka Jakubu aciarwo ciana ciathiĩ Egypt. Rũgano rũu nĩ rũĩkaine na nĩ rũhunjagio mũno. No rĩu Ngai nĩ amĩkire covenant na Abraham na covenant ĩno nĩ yokire ĩgĩkĩrwo hinya under the Moses leadership hingo ĩrĩa ya crystallized nginya gũtuĩka nĩ gũkũgĩa na ithandũkũ rĩa maathani the covenant box. Rĩu nĩ rũgano rũĩkaine na there is no controversy about it. Tuge tuge atĩrĩ nĩ gwacokire gũgĩũka anabii makĩraga Mesia nĩ agaciarwo Mesia agĩciarwo na kĩhunjia ndũmĩrĩri na kĩambua agĩkua. Mũthenya ũrĩa athire kwambwo rĩ nĩ ambire gũkunyanĩrwo no rĩrĩa akunyanĩirwo rĩ before the crucifixion nĩ etire arutwo ake akĩmahe communion. Yes. Communion is where the new covenant Jesus wa kũhunjia hau nĩho acreatire new covenant. No no nĩ kwarĩ na old covenant which is now under the Mosaic law. Ũguo thĩrĩ nĩ kwagĩa covenant igĩrĩ. He covenant ya Ibrahimu Ngai nĩ agũtharia na hagĩa covenant ya Jesu nĩ agũthario kana nĩno Ngai ti mũndũ atĩ nĩ ekwĩricũkwo tondũ kana nĩ arahĩtirie ndahana ta ithuĩ nĩ tũkũrĩkanĩra kaũndũ then thutha wa ndagĩka 10 ngũhũrĩre thimũ by the way Mũhĩa rĩ ndehirie ũndũ ũngĩ Ngai ndahana ũguo. So rĩu rĩ covenant ya Jesu yoka nĩkĩ tondũ covenant ĩrĩa ya Mosaic rĩ Jesu githĩ ndoka kwĩ Jews nĩ mamũrega nĩguo no akĩmera ĩhie ũhoro ũyũ rĩ to wanyu inyuĩ iki mũrĩ Jews to wanyu inyuĩ mũrĩ Ayahudi nĩ wa thĩ yothe nĩ wa thĩ yothe. So rĩu rĩ nĩ tũkĩoĩ rũgano rwa ũhaci. I think you have held those sessions ũrĩa ithandũkũ rĩa kiumire ũhaci rĩgĩũka gũkũ na ũrĩa gĩkũyũ kĩa kiumire Ayahudi gĩgĩũka gũkũ na ũrĩa gĩkũyũ kĩ part ya Ayahudi. In fact it's even very critical. Ithandũkũ rĩa maathani rĩtiakuagwo nĩ just anybody. No Alawi
Levites Yes. no mari na mandate ya gukua ithanduku na to Mũlawi o wothe there were specific priests ona hingo ya Musa there's only one person ũngĩaingĩrire rumu ĩrĩa ithanduku rĩa Maathani rĩekaga rĩakoragwo. it is that serious, it was that horrible. Haya, fast forward gwathũkĩra ha gwathũkĩra ha njata nĩoneka ogĩa njata nĩmona maugaga kenge nĩ gegũciarwo mathiĩ kũrĩa makora Herode gwĩ gakenge kwĩ mũthamaki mũciarĩre gũkũ nĩwe twoka kuona Herode oririe atĩ ũrĩkũ tathi mũthuthurie mwamenya nĩ ũrĩkũ rĩ mũke mũnjĩre ogĩa njata harĩ kĩũria makĩranire na Ngai no mathi mona gakenge rĩ no kana macokire kwĩ Horebe matiacokire mũraika mũthĩrĩria kĩmera ĩhĩ mũtikagereo mũthiĩ rĩrĩa Herode amenyire atĩ arĩa nĩ mamũhenirie rĩ ũrĩa gwacokire gũkĩhana nĩ atĩ Herode anjĩrĩirie kũraga tũhĩ tuothe nĩkĩ agĩtuĩka threatened ũmũthĩ ũtathiĩ kuga nĩ ũkũingĩra State House harĩa ũkuona Subaru cia kũgĩrwo no takinyĩte kũrĩa Gen Z hingo ĩrĩa ciathire barabara rĩ and it really shook the government. What happened? Ciana nĩ kuoyo cioya maũndũ makĩambĩrĩria na maũndũ nĩ tuĩ ũrĩa gwagĩthire so what happens is that thutha ũcio rĩ nĩ kwagĩire na ũndũ wa kũnina kiugo gĩkĩ Jesũ eka atĩa tondũ Jesũ nĩ ahunjia Jesũ ahunjia kĩ Jesũ okire akĩhunjia kingdom of God ũthamaki wa Ngai no nĩkĩ kĩhunjagio mũthĩ hau nĩho tũrĩ thaici marahunjia kĩ Holy Communion previously rarĩ prosperity before that one was LGBTQ before that one Holy Ghost fire twaumire kingdom tũgĩkinya Holy Communion atĩa ũngĩthiĩ the Gospels harĩa Jesũ arauga ũthamaki wa Ngai ũhana ũthamaki wa Ngai ũhana you will count not less than 55 instances in the four Gospels ũthamaki wa Ngai ũhana ũũ ngerekano ya ũthamaki wa Ngai ngerekano ya ũthamaki wa Ngai but now when you go to the apostles in fact kiugo salvation in the Gospels it only appears 5 times Jesũ mwenyewe and you see the Gospel is what Jesus himself is saying only 5 times with time I can give you the specific scriptures no wathiĩ harĩ maandĩko matũmwo the game starts changing salvation is talked about like 19 times kingdom of God is talked about like 15 times ndũrona hajeria gwĩka ũguo ũcenjania hacenjanio nĩkĩ na hau nĩho kĩhumo kia the confusion we have in the church Jesũ abona thiĩ igũrũ rĩ aced na tutũmĩra roho mũtheru rĩ apostles mathire na mbere na kũhunjia na makĩhunjia they went to all the corners and did a very marvelous job no kwĩna thirikari the Roman Empire it would want to control the narratives niki tondu makingĩaga kũigua atĩ he gakundi kena harĩa kareform religious gacoka gatuĩke political so it became so much until if you look at the book of Acts nĩ marĩ na habit ka church councils apostles kũgia mathi kũhunjia nĩ macokanagĩrĩra makagĩa na ka debriefing session from the experiences to plan for the others now Constantine one of the rulers in the Roman Empire he was an emperor yes he was an emperor and mind you Jesus ministry ends at 30 AD Constantine is coming at 300 iyo ni span ya miaka 300 kuhunjitio na ni kurahunjio and was like no we must get hold of this thing atikwenda kuhunjio those narratives we must control why we have a kingdom it is going to threaten us so now how do we control it yes bring all the bishops from the Roman Empire and Bwana Moya Roman Empire was huge
Very It huge. control the world. It was huge. In fact, dio kana he handu ingiona kiria map ya the Roman Empire. Maybe I can kuonia mwiroreri akione map yake Roman Empire uria ari nene. Ona niko tukuigiriraga video. Yes. Yumetio kuria Britain. Igaikoroka uguo na Portugal. Ikaroga Africa. Ikoya part ya Morocco. Ikoya Mediterranean Sea yothe. Rugongo thiĩte Germany igathii uguo nginya Russia. Igakira Black Sea igathii nginya Caspian Sea. Kuria mwisho wa Russia na Armenia, Azerbaijan. Yes. Igaikoroka na Iran. Igoka yote Syria yothe na Palestine yothe yote Egypt yothe. It was a very huge land. You can see Egyptus. Yes. Na marito maria yagitagwo tene. So the bishops from that empire to yakire hujie for over 300 years. All those bishops had to come to a place called Nicaea. Nicaea was in Turkey. Mandate ya bere. Can you define the faith? Rigwaga witikio wa atomo. It has its foundation there. Witiki wa atomo. Yes. Wabirie hau. Ni jitikitie Ngai mwene hinya wothe. Mungu wa iguru na thi. Na ngetikia Yesu Kristo. Nya mwisho. The interesting thing is this. Uhoro wa thamaki wa Ngai. Ilitolewa. Wehereirio hau. Na ngĩkorwo nĩ gũkorwo foundation ya kanithari. We have lost the element of the kingdom of God. Toka ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ũthamaki waku ũke. Ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. No tũhere mehia maitũ. Torĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ. Ũtũhonokagie ũru-inĩ. Rĩakinyirio hau. Na nginya ũmũthĩ the sub-denominations rĩkinyagia hau. Utuhonokagie ũru-inĩ. Yes, igakinyio hau. Matitwaithagia na mbere. Niki hangi tondu hau gatia. Ni tondu uthamaki ni Waku. ona hi Ona hinya. ona kogo Ona kũgocwo. tene na te. No gũkujio atia hau gũgithe mũtĩ ũkĩrehe kingdom ĩngĩ. Okay. And that is a foundation of a serious belief in the world today. Yes. The issue in the foundation. The other thing was the Roman Empire created structures, ecclesiastical structures. No munene wa ũrĩongi. Even the bishops themselves. So no mwanyo ka bishop magana mataturi. No munene wa ũrĩongi. You get? So the patriarchs had to get the heads. That was Constantine. And mind you, for those 300 years, Higwere mamomorire hekalu ya Jerusalem ri. What they never told you is, Higwere mamomorire hekalu, makire hekalu ya God Jupiter. That's a story for another day. Jupiter was one of the Roman gods. Mamomora hekalu iyo niyo maki. How haria hekalu yari, how diho hekalu ya God Jupiter yakirwo. You can Google that one. That one is freely available information. It's good. We took the debate. So having made that the next thing, which are your holy books? Mahuku maria mothe mabishop mahujagia namo. Every book you see in that Bible was voted for. Nikura ilitigwa. Ilikura. Mafuku ma meho. Nikura. Macio meho. Nitwahĩtũkia rĩrĩ. Mwaka ũrĩkũ? That it was 325, 329 AD, one of the two. You get, one of the two. But every book in the Bible had to be voted. There were no problems with the Pentateuch. The Pentateuch, the first 5 of the Law of Moses. See, there was no controversy. The writings of the prophets, there were no controversies there. So that's why you find like there was not big controversies in the Old Testament. Yes. 382 AD. As with most religious matters, there is no exactly agreement on exactly which books make up the Bible. In the year 382, the Council of Rome under Pope Damasus I established a list of 73 books that made up the church
canon bas macio 73 ri ni kura maikeirio nigetha maigerio maikirikana okina mafuku maigana how ni hagitogoka because I'll take you through that journey. What happened to every other book that was not voted in? Choma. Magisina. So that's why you wonder the Gospels. No adwana maji dikiri horo wa Jesu. The New Testament. No fa rutu gya dikiri marwa. Okay. It is because of the politics of that day. The Roman Empire, in fact, there was one bishop called Arian. Na no Google horo Arianism. The anything at that time, yeah, the divinity of Christ. Gai ni mundu, Jesu ari mundu kanari gai. So, Arian, heka udwa define divinity ya Jesu. Being more human. Atumitwo ni gai, but he was more human. Okay. And unusually wa continuity the day-to-day life yao ya Jesu no he mwena uyu ungi wendaga ko present Jesu as more of God. Okay. So when these two functions ni kama ikura ya ODM na UDA yenye tulipiga the other day, when the two functions are competing, how do they take the day? How do they take over? So when it took the day, the Arianism it was kind of excommunicated. Okay. Heresy. No shoge katia. Ugethira. And in the process we lost the life of Jesus. Okay. What Mathayo read, you read about Jesus being taken to the temple by the parents. Yeah. Ewa miaka 5. Neguo. Haya, the next place you hear ni Jesu agita arutu wake. Disciples. Ewa miaka 30. Let me ask you a question. Yes. Miaka ino ya Jesu itakuwa documented. Is it 12 only? Yorire hau. Ariko. Yorire hau. Ndakirio thino. Ekaga atia. Yorire riu hau. Hau mafuku-inĩ mau kura-inĩ ĩyo rĩ hau nĩho ũhoro ũcio wekire atĩa ũrĩire na hingo ĩyo kũrĩa Kristiano mamenyire haya mabuku nĩ manjĩria gũcinwo ĩhi na ũhoro ũyũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ twĩke atĩa nĩ tũ preserve makĩhingĩra some containers mafuku na makĩhithwo. Those are the ones that were discovered the other day and they have been put in the lost books. That is where now the lost books, you know, kira could discover just recently around just before 15th century. Yes. Tondu ndiare monete ni gweka atia mafuku ni maracino. So what happened? The Roman Empire changed the theology, and from there tondu riu wa corrupt kaundu kamwe you have made so many fires. Yes. Theologies started. Another one came. And I can tell you there were so many councils of church councils, ecumenical councils. There were so many church councils to a point that nyone mohamania mohetokie na ithu tugaehi tutinaiguithania na kanitha kau. Okay. Long and short, to cut the whole story short, between now 387 329 AD and the 10th century, specifically 1012, there were 7 ecumenical councils. Within those meetings, yes, tuanjĩrĩirie na Jesu mũirũ tũgĩkinya 10th century Jesu nĩ aruhio arutwo a Jesu marĩ aiu githe bwana mũkwida da hutia hau nĩ ndamũriria akĩnjĩra nĩguo arutwo a Jesu marĩ aiu no by 10th century through the ecumenical councils nĩ meroha marĩ athũngũ twi hamwe ndiu githe ndiaikũhe 10th century 10th century nayo rĩ another interesting thing happens. The Roman Empire split into two, East and the West. And West, yeah. So rĩu ũrĩa gwekire rĩ religious rĩ East rĩ ndĩgwa yake rĩ kũrĩa arutwo mahunjia rĩ 5 jurisdictions came about. Kwa na jurisdiction ya Jerusalem. Okay. Kwa na jurisdiction ya Antioch. Jurisdiction ni tere witaga presbytery kana diocese. Oh. No. Each of them headed by a bishop, a bishop or a patriarch. Jerusalem, Antioch, Constantinople. Here in Egypt there was Alexandria. Rome. Kagoriria kiuria hau. Yes.
Why was the Museum of Alexandria burnt down? It's still part of the part of the controversy. Okay. Because kanitha kayukana empire Rome ya split maita meriri. Rome niyo yathire mwena wa west. Okay. Na yenwe ici nginye gitigwo mwena wa east. Na tondu kwagayukana muthamaki aroro guo giti kia muthamaki kia emperors kia Rome. They were like, no, it's more peaceful and lucrative on the other side than on this side. Okay. So the emperors moved their throne from Rome to Constantinople. Okay. Constantinople is present day Istanbul in Turkey. Turkey, Yes. So, riu ni tomuthi. 2 weeks ago, Ruto was in Kakamega. The other time he was in Isiolo. The following week. Yeah. Agite Nairobi. Agitigite kindiki. Sakajaje yale kuga wewe ulienda sasa huku ni kwangu. Kuika agitigite. Paka akiondoka fanya utawala. In fact, an interesting one happened during the Kibaki era. Wakati ya nusu mukate. When Kibaki said public holidays to reviorokagia ki. Okay. To reviorokagia into counties. And the Madaraka Day was to be held at Machakos. So what happened? ODM announced that we are going to celebrate our Madaraka Day in Uhuru Park. So the same thing. When the seat left and went to Constantinople, the Pope was a spiritual leader, decided to become both a spiritual and political leader. Oh, so that's where you hear the Roman Pope becoming a leader of a country. Okay. Not royal no rungi. But what we need to know from 10th century ni ati niho kwageire ngayukano ya Roman Catholic from Rome and Orthodox. How no kanitha ciagayukanire? Ciagayukana. Aya West Orthodox ni mathie East. East was a very conservative kind of an environment. There are not many controversies. Okay. And they kind of preserved that gospel or the theology they had for the better part of the time to date. The Orthodoxy in Alexandria here, Egypt, the one in Constantinople, Istanbul, iyo kwaja nira pushire kiugo githi Russia na Ukraine wena ucio. The Antioch one, Syria, the Far East, Iraq, Iran, they na kou. But now the West. Gikuyu. No, the Western one, the Europe, Western Europe. Gikuyu. Oh, sorry. Twagira mwena wa Western Roman Empire. Ni andu mendete bara ta ucuru na controversies nyingi. So Roman Catholic yeo yari. The next thing ni kwajiria kugomia kiugo. Okay. And remember all this time. Theology ya thondekirwo haria ni Constantine riri. Ndu wajiria kujiria kingdom of God. Aya mahunjirie the sacraments. Okay. The 5 sacraments. Icio riu nicio ciahunjio centuries icio 10. Okay. The baptism, Eucharist, marriage, praying for the sick. Those are the sacraments that the church preached. No, but over kingdom of God. Tumire. Haya, Pope nake niyo ya Western Europe. Twaya Western tondu niyo yakirehire kiugo na guku kianda. Niyo yaturehire kiugo. 10th century Pope niyo ya. Nake Pope akikira maundu make. Akiongerera. Ginya wohero wa mehia. Henya mucietagwo indulgences. Mehia. I could assess a Pope would, no, a bishop would assess the cases mehia makuri mamuhia ri nigetha kaingira kwa Ngai ri ni makiro higana riu ni hare ho uburi ni makiro higana hare othia confession we maku ni ma ngiri 50 riu we wenda kuoherwo mehia urehe ngiri 50. Okay. Na Pope agikunura mabishop makuta wira ucio agoka bwana mukui no arehe uburi mehia makuri ni makiro 3 makume kwenda ngiri 15 ngwiruta 15 ri maguoherwo ni gwikatia guoherwo. They could even forgive sins of the people who died. Relatives yaku kana gukaguria wakuire ri ukamumburira
wamugorera ri uyu bishop ri akathikiriria uguo kagwekaga kiro cia mehia make ri icio ikona ngiri 200 nigetha ume kuria kwa ngoma gwa theru. So again the popes who took up Rome, in fact the first ones were not even spiritual. Some of them were even carnal, pagans. You see? Maundu ma kanitha ri, they were just there just because they are both political leaders and spiritual leaders. Magekirwo hau. So by the time the western side, the like 200 years. Practices nishihira ginya ke upaganism. Naguo. Andu Martin Luther majija kurania atiri haha no Ngai turahoya acha he maundu tukuregana naki namo so uyo kakiriba ivo hede ya Martin Luther. Yes, Martin Luther re Germany najiria kuria ciuria bana Calvin yare kuria Scotland najiria kuria ciuria another guy called Hus na kuria Switzerland najiria kuria no to gutikire na church council ya ku discuss maundu maya ri the final say is who the Pope, yeah. Pope nake ni gukenda kaundu kona kamwe gacengio kagituma uthamaki wake obache dekwenda. So the reformist, the Protestant movement gave birth to so many churches. That was the 15th century. Come forward. Kwa 18th century ai maundu mamwe ona ndore agatore kina ya Protestant mareka ri ai ati yurie ni roho marehira thina umutigwo ke. So another awakening started in 18th century. You get na higo 1840s ri ndio athungu marathi America na marathi America me settlers. So there's a lot of liberalism. Yes. So nimekota gwithomera kiugo na matue mao. So that is a movement that went to America. Nyeguo. Come forward now the 19th century. Niki kiareho Africa. Niki misheni marehe Kenya. Ndio kutumire kuoria kwa Holy Community kwa Sacrament. Sacrament dilano. Yo nyigire tu wareherwo Martin Luther ni maturehera kanitha ni wagayukana na west. Nyigire tu wareherwo aregani. Martin Luther ni warehira Orthodox. Orthodox tumetigire hali 10th century. Hiyo dhira na kuoria mwana wa Russia, Middle East. Up to date, right? Up to date. No mwana na nio maraturire Jesu ni muiru. Russians. Nio matodu mena conservative uya kanitha gatene. Haya riu aya west ri nikio gia thugundu okay nikiturania riri nikio kia hunjirio Kenya. Very interesting. Ndio togo kaka. Na ndio togo na kanitha hapo. Ndio murwaga. Nikio hunjirio Africa. Na tondu ndio thikiriria ingi matikwenda heresies kana kiri. I would want to give them a strong reference point. The father of colonialism in Africa etagwo King Leopold of Belgium. He had betiaga save bururi wa Congo. Yakiritwo ni mutongu muno. Na kauga kaune kabururi angenda gwitiniria. Okay. No tondu kabururi ake kare kanini ri. No nginya ngiathire to the bigger boys. Nigetha mamo protect. Iwa metire cai. Okay. Ametara cai ri kana to yo ngithinjira andu kaburi ri. Athuri makireru mere hindi na kaundu handi nda mundeithie. Ndina kaburi ke haha ri nda muhitukirie. Ngetha ngithie ndikoe ri muhitukirie. Niguo ngetha mutika riu ni amenyaga ma muhitukirie guti mundu goka kumucogotha. Ayage haya wewe kena indo taici kena bao kena gold gicunjĩ gĩkĩ kĩngĩ nakĩo gĩatigara rĩ gĩgũgĩthiĩ atĩa gaka nĩ gakwa. In fact ona table we nĩegaire karĩa gake Kongo rĩu aya angĩ rĩ gĩatigara rĩ cora raini haha gaka nĩ gakwa gaka nako nĩ gakwa gaka nĩ gakwa gaka nĩ gakwa. So that's how colonial boundaries iria tũĩ ũmũthĩ ciathondekirwo. Scramble for Africa. Kamucemanio kau kaburi kau niko tuthomaga at the Berlin Conference. Okay. Wanyita colonialism githe ndiekwo guo neko guo
Leo ya tondu macoreire hoteli-inĩ rĩ thitima tumesavi savi magĩũke mekĩre bacon nĩkĩo rĩu wonaga mĩhaka ĩmwe igeraga igũrũ wa irĩma gakĩrĩma njaro gĩokire gatagatĩ wa mwaka Kenya na Tanzania communities imwe ta Maathai imwe Kenya igĩ Tanzania tondũ gũtirĩ mũndũ wekĩte survey ground no harĩa raini yagereire nĩguo haya iraini ingĩ kwa iria-inĩ Tanganyika gatagatĩ wa Tanzania na Malawi ona Victoria so long and short akani agĩũkire gũgĩtuĩka ya British Dutch French bla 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 so what did colonialism do hari rware mwe andikirwo ni ni Leopold akiandikira misheni na riri no nyende urithomera athikiriria tũngĩgĩthoma rĩu ĩrĩ tirĩ haha bas tũgũthoma page ya mbere ina nene ya page 2 letter from King Leopold II of Belgium to colonial missionaries. This is 1883 titene by the way bas ni kĩndũ mĩaka igana rĩa 50 reverends, fathers and dear compatriots. The task that is given to fulfill is very delicate and requires much tact. You will go certainly to evangelize, but your evangelization must inspire above all Belgium interests. Muithi kuhujia interest. Kindu kia mbere ni interest cia Belgium. Cia Belgium. Your principal objective in our mission in the Congo is never to teach the niggers to know God. Never to teach them to know God. Guy. This they know already. They speak and submit to a Mungu, one Nzambi, one Nzakomba, and what else I don't know. They know that to kill, to sleep with someone else's wife, to lie and to insult is bad. Have courage to admit it. You're not going to teach them what they know already. Your essential role is to facilitate the task of administrators and industrials. Yeah. Ate gutiri undu mweru murathi kumera ni moyi kuri ngai umwe nigo ni moyi guthagia ni uru ni moyi kuya ni uru gutiri undu mweru mungithie mumere ni moyi already na ni moyi nginya kumukira uguo mwitikire tu kwa admit mwitikire tu they know ni moyi nigo so mamenyete atia this tells you or confirms mu Africa ni oyo horo wa ngai kumotene and it also tells you gokia ngai yokire guku tene so thabari ya twiragwo ya of the covenant yokire na Ayahudi otene na Uyahudi wari guku Africa na nikyo kinyari wa igwe no yokari uraigwa ni ratheruka Kenya ukaigwa ni ratheruka Mali Nigeria I think last week there's something the president Traore said. Yes. Haya, South Africa na kuigwa ugitheruka tondu rivaigwe no Ayahudi ri kuri mokire Africa na kiugo kiari guku nego tani tuthi na mbere hau uigure hathire haya which means you will go to interpret the gospel in a way it will be the best to protect your interests in that part of the world. For these things, you have to keep watch on disinteresting our savages from the richness that is plenty. Yes. Aya, into bracket in their underground to avoid that they get interested in it and make you murderers. Competition and dream one day to overthrow you. Thank you. Ate kiugo kiri. Muje mukiogo mie to suit your interests. Okay. Todo interest hitu ni minerals resources ya isi mena sio. Matike menye na matigashi menye ona mutika mathomithio ria begwe katia magi exploit. Mutikare mamenye mathomagire bases iria ikomonio thamaki wa undu iki antuthina your knowledge of the gospel will allow you to find texts ordering and encouraging your followers to love poverty.
To love poverty. Like, happier are the poor because they will inherit the kingdom. They will inherit the heaven. Yes. And it is very difficult for the rich to enter the kingdom of God. You have to detach from them and make them disrespect everything, which gives you courage to affront us. Yes. I make reference to their mystic system in their war fetish, warfare protection, which they pretend not to want to abandon. Yes. And you must do something in your power to make it disappear. Hi. Your action will be directed essentially to the younger ones. Why the younger ones? The younger ones. Why is it that these today are completely blank? For they won't revolt when the recommendation of the priest is contradictory to their parents' teaching. The children have to learn to obey what the missionary recommends, who is the father of their soul. You must singularly insist on their total submission and obedience. Avoid developing the spirit in the schools. Teach students to read and not to reason. There, dear patriots, are some of the principles that you must apply. You will find many other books. Good. In short, there was an agenda. Colonialism, the British, Congo. The British had a similar thing for Gikuyus. They say very intimate things about the Gikuyus, how they love God and blah blah blah. They also said about the Indians. That's available on the net. The bottom line is this: kana uduria wa kumakania niyo. The colonialism wali mufango. Okay. Tijiri yahu jagio niyo tunyani. Okay. Na haria riu andu mokireirie maturi nikio wigwa gikuyu makiuga gutire muthungu na muhia. Okay. Eretiaga ona rwimbo ni rwainirwo. Yes, the hatred ya mbere ukiria urwa mbere towards the gospel yoimire hau. Niki urajira haha honoke unyitire mushinga atia kutimu na no kone horo akabira magiokagira tondu ri makio injiri gutikite injiri tondu atrocities mauru maria mekirwo ni athungu uguo ni o maturite makumitie ati muthungu kire gwekatia tucokerere ugikuyu twamwe na thuya ngeige leo ni oraini mekete atia maturoretie riu kumacokia kwa injiri uri macokia atia ona ndio kuweka example kanini unaona uguo auga tukoro cameraman talala we tukogona kemwe oli ena ndo mo Kenya prayer warriors icio ndio tole yonde ini yake ndio tokire ku DC wa Africa leo kwa example yake kogona kemwe hari mutumia ugokia bura hujia muno ate johi na kanitha ni mujegia muno ate ko ine ni kuri johi ya johi ego na johi ni bidi kurisho heke kogona gya gekoyo toro muri tule johi ya johi ni akonoroka ko da sheria ri bure johi hana mushema johi muri tule wako ate karo wako ngita Dani wa johino ni ukadahikia hitwa mwili tu shoyaga akauga baba ndigago kuhe gutahikia nake mwana yake akereire same ucio ni unduire ito wage koyo neguo kosoka tukale hamwe tena harika shiri thakame actually kunikyo kijiko giage koyo mama gi model additional tuduganya ni ndari ya dona thakame na nikyo jiso rutego gona ya thakame okay na spiritually tuhuthagira njohi ne representaga kulikyo kwa igongona theology European theology dimetaka European theology of deception tondu no akira yokire kuheria no na kega ino yokire na Europe kurege yagerire Egypt Ethiopia na yakinyete mbere yokire maguru niki athuri adakora ri ni moyo horo wa the ark ni moyo na mamenyete tene tu 1922 nganga ule wabiriria ngurino ati ngurino metagwo akurino nyo marathukia gitoru tukameta ngurino matiga wagani wa ngurino mutiga wagani nyo marathumatungite ngurino akurino ni ndite na akurino biri hore 1922 nganga
ni atwarirwo haria ceremony Mount Kenya akionio of the covenant in a vision Mukurino ng'ang'a ule wambiriria kurino nithome history yo ureta Prince Macharia hali ni kwenda no nyende muno kumenya history ya Akurino menya makao maria niwe secretary general Prince Macharia ona neje athikiriria ha Prince Macharia niwe secretary general wa Akurino uguo niko kuhe namba yake umuhurire no nyende Lumba Prince Macharia ucio ni uyu tirari maina ni muhunjia mundu wa history ya Akurino ni Prince Macharia maina ni prophet maina ni prophet ulio kamwita Uriari mundu gwitwo Prince Macharia ri niwe custodian wale mali buku mali kita history nituthiete nake Prince Macharia kinya tugathie muti tugathie the whole trail ona maina out ici nituthiete trail yothe na out ici oka muti turagirwo na ndagunyete ni uri mbu baule irwa ndake kathathe na matia gunyaga batira gunya Ruria moria that's a sign of nduria wetabadia ndauga maina OTC ko sign yake mundu kwa kuriro ndoyo muri to ndeuragirwo ri na moka to mokire na apostle Kimani ndamerire ngoro muingire haria na muhoe ukinie ndagika ithano mbura kure murire amurira mume ikimaurira makiuma haria marugamire ngemera tige gutira ona mundu rumuti kugunya uremuria nduriuria maina OTC ngomuria show inene ngi yake Gebora ndoko gunya makero make gukira ndagika thate maina hunjeirie ku na gutia na matia gunyire tuo tuma tumatiriri before the missionaries came ohoro da maki wa Ngai no akinyete gikuyu-ini tondu gikuyu niwe werirwo ni Ngai ciana ciaku ni ikahadira kigongona gio thamaki no menya gikuyu kire 2500 years ago okire 500 BCE koguo ni oy urati wa Isaya tondu umete nyumba iriko ya Daudi ya gikuyu imuthuri wa mubire ni oy ohoro thamaki na niwe wokire na ithanduku ria mathani na akirihitha kirinyaga mena Jeremia the prophet Jeremia akirihitha Jeremia the prophet ni wacokire agiukaritha makiritwara kirinyaga na makirisil infinite tigirugirio wone ego kwa muradi gusachiria arata kwa cio marathi kuria physical yeah my friends ndivera matiririo na ni arata kwa by the way no magike mundu neka guria ngore yake yes kugo gikuyu ni oyo horo thamaki nikio ni eri daru to kanitha dato mukuri athuri ya gikuyu majire kigongona kiu ni kiriko kiake ndioi nile ndari ya vision yako of the covenant kugo kidi kumakora ni ndo ine yako of the covenant to nile kureherwo ndari ya na bure hati kurota ni ndari wa bici ithano ngiona bica ngabagika wiko ilike drone no the vision ina ndari ya ndahotire ku flashback ya ngira gura ndari ya no mo no wali na mataka mathe yako of the covenant kugo ohoro wa uthamaki wa Ngai wakinyire guku nikio mugo wake biro 1700 mbere ya Mungu oke ni arathire atirire nyoka gakira ki ngomu macia ngomu na ndiokite neguo nirio kwarathirwo urathi wa turia twa hungu mo wa gibiro 18:1 utafatava atirire turia twa hungu tukambiriria kwambata nirio thamaki wa Ngai ukambiriria kwambata twambiriria kwambata 2012 na ria tukambiriria kuhwa niguo mathamaki mathi makagwa tutafanya the flamingo nyoni mali na turanginya baringo ri niko kuri nyoni ifata matala wanyita na kando momoga uthamaki ukauma ku nundu ifata matala wanyita ewe onacio maragia na bathi no nyende gite rucio mwagia ngumwita muthenya umwe ngeri no ana toyo rucio mwagoka kiugo ngeri no ri jabo rucio mwagite gitanagirio kuga Paulo ndari ari force prophet ndari kwira cha ti Paulo was for prophet the Roman Empire ya shejiye egeseje egere Paulo wao ona buku mesha onisha Paulo ta Hebrew na tela no nzita kilisha Paulo ona Thessalonians nzita kilia nobody knows who wrote it akere Constantine na mekora yake mekelile au no the Bible is the word of God so bakole buku sha prophecies ni male ngo shajia on top of that buku menisha shokire ikiwa Orthodox Bible na Ethiopian Bible ni ekelile buku okidikinya Jubilee talks about Mount Kenya buku sha no talks about buku sha the shekelisha ne tibo ndo bege muno giko aje so le munidi mundu maingi muno ciarie hari uriria atiriri rumira mabuku 74 twakinya 63 yes na kuri 80 na ibuku ria Enoch very resourceful na ni igere letikoragwo ho
na niwe eno kono mundu le wana twarwo heaven akayonera heaven ina maitho na mwiri kwanja atwarirwo orathino wake ni Ngai ni amunirie heaven na eno kono onire Mount Kenya mundu mayari buku icio mona ni nyaguthire makiheria so togatiriri uhoro wa thamaki wa Ngai wokire mbere ya missionaries wokire mbere ya mufea wokire mbere ya PCA wokire mbere ya Anglican wokire mbere ya Pentecostals kuria marugate turahunjia maheni ri nio mahunjagia maheni aita kuko thamaki ucio ri endo kumenyera ni makio ri tutone mamenyo thamaki ukauma gukuri makore reception yeno riki mekore so katugithomithio thina yet ari ngemi cia Gikuyu imwe ni atia mwana agie no tonga o magitunia ati tukamake tugathie heaven no Bible Jesu ugire ni thamaki wa iguru ugoka thi ti thamaki wa ugathie iguru thamaki waku uke utareka wako iguru na lastly nicio ni muka kwaria na gatori mari jaga umwete maingi muno riria andu yothe mahunjirie ri ukithite book of Revelation 2 ni kwira nginya apostles ni mambiririe kuhunjia maundu maria Ngai ataugite o toria ma bishop mo muthi marahunjia heresy magitira gateithio the turathie heaven yet Bible itwiraga ni thamaki wa Ngai ugaikuruka na the book of Revelation kuma chapter 1 nginya chapter 20 verse 6 yaragia uhoro uria Ngai akahanda thamaki thi riria aundu mahunjirie ri nikio John atumirwo na ni magatiriri wega muno guthii guthoma Revelation 1:1 Jehova Ngai ri akana mundu maria marathie ti wega agita murio Jesu akimera Jesu ari andura ni matebebire aka Jesu akerwo mathina maria mari kuoneire kathi arangetemerore titinete not three gods in one Jehova agita Jesu Jesu nake agituma maraika akimwira ko akidire Johana atiriri maundu kaya marahunjio ri na ni handikitwo marwa maria matumirwo the four churches imwe yao yari andu ni mahunjirio heresy kugu menyo maundu maria magoka kugu ndungiario horo wa thamaki utambiaria Revelation tundu Ngai ni amoniri Biblia makinya andu makambia kuhunjia maundu ma nake Ngai ri ona ni mbere ya riu nginya thirite tuga iria tene nikio Jesu ri ndo hendio Roma namba yake rio nikio maundu maria magoka buku icio ciothe mugia uthi uthome ciaritia uria Ngai akahanda uthamaki thi no na amplifyaga urathi uria wothe Isaya aheirwo Isaya ahetwo nginya urathi wa after millennium na ke Danieli ri akiheo urathi woria uthamaki ukehanda thi kugubukia kuguririo ri expoundaga urathi wa Danieli na wa Isaya uria Ngai akahanda uthamaki thi no ti uria tugathie iguru in fact iguru tugathie ri ni kuondigagwo uthio thoma Revelation 20 verse 7 ginya 22 ikauga there will be a new heaven and a new earth akathio tugakethi heaven no gaikara the new earth meka that new earth ndigakorwo ginya na Maria na niyo tugacenjio miri tukarage na Jehova kuri hendo ti Jesu gathanaga millennium ni Jehova gathanaga it is in black and white ona ndurabatara mufia ona ndurabatara o 2 Timothy 3:16 you read you pray the word is inspired na gikuyu gate na thoma 2 Timothy 3:16 na gikuyu gate 2 Timothy ndurabatara kinya muhunjia 2 Timothy 3:16 ni gate 2 Timothy Timothy wa keri 3:16 Timothy wa keri 3:16 rego atiriri ati uhoro wothe uria wandikitwo maandiko-ini Ngai niwe werire uria wandikire kiria ekwandika maandiko ni mabata muno hindi iria mundu ekurutana uhoro wa ma riria egukanania riria ekurunga andu mahitia mao na hindi iria egutariria andu uhoro wa muturire mwega exactly so maandiko to Biblia Biblia ni arutire buku nyingi ndio gukite na Ethiopian Bible ndakureheira wone ina buku itaiti anyita to ni moire buku ile cio cia relevant cigekirwo so hari mission yakwa ri direct litaka na Bible nikio ngwira kakaida ngeni na internet ko internet ndi no kare
tũngĩkamenya maũndũ tondũ mũvatikani na mũscotish ndangĩgatũrehera mbuku yake ya Enoko ndangĩgatũrehera Ethiopian Bible no nake Ngai no agĩtĩkĩria internet yoke kũndũ kũtũmenyete ũgĩ ndeto ici tũramerekia rĩ mainstream media nĩ yaregire tondũ ene rĩ nĩ the Luciferic order Freemasons koguo matingĩtĩkĩra ũma na nĩkĩo nginya inoro ũmũthĩ na ndĩramũgweta mũndũ ũrĩa kũrĩa mũkwenda kũndwara marerehe andũ angĩ metagwo Karanja mararia ũhoro wa kĩrĩa wa Egyptian mythology magũtĩraga Freemasons they are not devil worshippers Freemasons are African kĩrĩa etiko manaturia in Facebook utikuru makĩndwara no cio ũraria ũguo inoro rĩ nĩwe mũkui mondo wa mũthuri ũretwo Kamitha na Kamitha ũngĩthiĩ video ciakwa nake nĩ araria ũhoro wa Egyptian mythology na ngai cia Egypt ngai cia theta so koguo acio nĩ part ya deception magĩcoka makĩingĩra ciama citũ cia Gĩkũyũ makĩgarũra makĩambia kũgarũra ciama citũ cia Gĩkũyũ makĩra andũ mathĩnjĩre ngomi gũthĩnjĩra ngomi necromancy is an Egyptian mythology and a Roman mythology nĩ ũrutani wa Mũroma na ũrutani wa Egyptian Mũgĩkũyũ ndarĩ athĩnjĩra ngomi athĩnjagĩra Ngai Mũgĩkũyũ na ndagwĩre nĩ kwarĩ ngoima yetagwo ngoima ya ngoma ngoima ya ngoma rĩ ngomi nĩ ciũkĩraga Ndeitha Bible nĩ ciũkĩragio na nĩ njũre ciũkĩragio nĩ gũtigĩtwo ta thomithĩtie na nĩ njũre ciũkagio kũrĩa ndaki no niĩ ndigĩũkĩragia na kwa nĩ gũciokia ndaki onye ciũkĩra rĩ ũnjĩta ũrĩa nĩ ciokagia ndaki ihenya kwanza cio tuwe ndutaga ndagĩka ithano no deception ĩkĩokire thutha kanitha nĩ andũ amonire Gĩkũyũ andũ aya nĩ macokire makĩmenya Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkaharĩ ũthamaki nĩ magĩũka nĩ makĩingĩrio ũrathi nĩ ũrarĩ okuo ũrathi ũturĩte kuo nĩguo ndakwĩra athuri arĩa maneire mathaga oro akĩgongona gĩthamaki wa Ngai rĩ na ona nĩ ndĩrinĩtio na nĩ kũneo manetwo na nĩ ndarĩte nyamũ ĩyo ngithiĩte nginya kwa mũgũ wake birũko na haha Gatanga kwa andũ ao nĩ ngĩbuata marĩ okuo the relatives are there makĩrĩ haha ndaka-inĩ niĩ Ngai ana ndũma my friend Ngai ana ndũma Ngai nginya kũrĩba nĩgetha Ngai agĩũrie maũndũ maya nĩ mamari ndathire nginya kũrĩ relatives cia mũgũ wake birũ na haha Gatanga na haha so Gĩkũyũ nĩkĩo nĩ andũ mamenyire magĩcoka makĩmenya atĩrĩrĩ uthamaki uyu ukahandwo na Gĩkũyũ spirituality nĩrĩo ciama citũ ciaingĩrirwo nĩ the underworld Freemason magĩũka makĩnyita amwe aitũ nĩ kũrĩ na kũrĩ andũ aitũ tocio Kamitha na nĩ ngũmũgweta marathomithia andũ ũhoro wa gũthĩnjĩra ngomi nocio mũkui mondo wake wĩtagwo Karanja na rĩtwa rĩcio ndĩgwetaga marĩtwa merĩ tondũ ũngĩndwara kũndũ na kũgweta rĩtwa ũcio Karangora hingũra academy na haha nĩo tũrĩ mĩhingo thamaki gũka tũkamĩka ũguo cha marahingũra magathomithia ũndũ ũtarĩ Ũgĩkũyũ nĩgetha maingĩrie doctrine icio mararehe rĩ cia gũthĩnjĩra ngomi rĩ nocio cia Mũroma nĩokĩragia ngomi ĩrĩa ngomi Kainyaga arĩkĩte ti mahĩndĩ Jeremiah 8 he raised the bones of the dry bones wanyita magacoka magokeria nginya Queen of Heaven magatĩra nĩwe mĩrĩ ũrĩa waciarire Jesũ magongona macio marario ma ngomi rĩ normal Roman pagan rituals na normal Egyptian pagan rituals igĩũka ciraingĩrio ciama-inĩ cia Gĩkũyũ Gĩkũyũ marerwo matahĩkio Jesũ andũ aitũ a Gĩkũyũ ũngĩona mũndũ ũragũtahĩkia Jesũ ũhũra cuti ũmũikie kĩoro tondũ Jesũ na Gĩkũyũ mauma nyũmba ĩrĩkũ ĩmwe Jesũ ndakĩrĩ o nyũmba ya Daudi Gĩkũyũ ndakiumĩte nyũmba ya Daudi matiumĩte nyũmba ĩmwe maumĩte nyũmba ĩmwe atĩa na arĩongũrĩkĩria andũ arĩa makĩmenya magongona marĩa tũrutaga rĩ nĩ replica copy by copy na maria Mũyahudi arutaga copy by copy uthi Leviticus 1 ginya Leviticus 4 ginya Leviticus 12 magongona maria Gĩkũyũ kĩarutagĩra Ngai kana nĩ njino ya mehia kana nĩ njino ya ihaki kana nĩ ndĩanĩro peace offering kana nĩ grain offering ndio matwaraga magetha ndio video icio cia timu magĩtwara mũtitũ wanyita magongona macio kana nĩ magongona ma mũthamaki ahĩtia ũguo marĩ mbuku-inĩ ya Leviticus nĩ njũĩ magongona ma Gĩkũyũ mothe na nginya macio ma Leviticus ndĩmoĩ mothe tondũ Ngai wandwarire makoragwo marĩ tivi ndũtigwate similar replica nĩ copy photocopy taguo gũkũ na gũkũ mamenyire rĩ magongona maya Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkarehe ũthamaki rĩ makĩingĩra ikundi citũ cia Gĩkũyũ makĩrehe necromancy na Ngai ndakenagio
nego thĩnjĩra kĩndũ kĩngĩ tiga we gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbataire kũgoca nginya Ngai Mũrungu mwene nyaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Gĩkũyũ kĩagocaga na kĩarutagĩra magongona na gĩathĩnjagĩra gĩkahoya kana gĩgathathaiya tiga Mũrungu mwene nyaga. Rĩu tũkerwo atĩrĩrĩ oya mahĩtia mũciĩ rĩ tũthĩnjĩre ngomi na mũgĩkũnda ngomi ciokĩra kũ na ithuĩ twĩ Mũrungu mwene nyaga ndarĩ athathaiwo Mũrungu mwene nyaga ndarĩ Mũrungu mwene nyaga tuoĩ atũĩ nĩ Ngai ũmwe mũmbi wothe na igũrũ na tũĩ nowe tũrutagĩra magongona ngomi ciatũgire tũgathiĩ magũrũ-inĩ make tũkamwĩra Mũrungu mwene nyaga we nĩwe wombire ngomi ici nĩtũgire mũno nĩtwakũheia kĩngai cio ũrecihutia gacigambia tu igathiĩ ndaki. Rĩu magĩũka makĩingĩra ciama citũ magĩthomithania ũhoro wa ngomi. One of my first missions ndarĩkia kũhanda kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga nderirwo nyingĩre group ciothe cia Gĩkũyũ ndacipenetrate to the top ciothe ngĩingĩra na thamaki a kĩama ngĩingĩra na atongoria kĩama na atonyi a Kĩgoci acio othe nginya Kariuki nginya Ng'era ngĩingĩra ndicoka ngĩingĩra mwena ũyũ ũngĩ underground ngĩmapenetrate arĩa matiathingira na gwata ndaĩ na mĩhĩrĩga kenda Ngai mũico akĩnjĩra power ĩrĩa nene mũno ya ngomi ĩrauma Mũrang'a akĩndũma G3 ndaririkana Rongo ndathire 2022 January 2021 na nĩguo gũtũmĩra Facebook akĩndũma G3 kagema akĩnjĩra ũyũ no ũnyitithanĩtie magongona ma ngomi na Egyptian mythology na ugo wake ageraga Lake Baringo na Lake Baringo niko kuri the altar of the spirit for the phoenix na niye nyithanĩtie na altar ya spirit in Egypt. Na niko gũkĩria video na ndamĩkĩtie groove ini ngĩingĩra kwa magoto nena goto na mũndũ kilomita 100 ngĩingĩra maguta ma thakame ya Jesu reke ngwĩre ũrĩa ndĩngĩrie kwa magoto ya haka ndiko ngũrĩkie na koka ũrĩkie runda ũrĩa Ngai ageri ambire kũnina magongona macio maraingĩra ngĩpenetrate tũkĩngini reke ngwĩre nĩndakinyire ngiuga Ngai anjĩra uma ngira mũgũnda ũyũ ngiuma rĩngĩ rũgama gĩti-inĩ ngĩkora ndĩ kwa magoto niĩ ndiamenyire ngĩkinya kwa magoto ngĩrwo ũrĩa ndagĩkire ngĩgũkũ thakame ya Jesu Udulia kagodoka akaita mũrũ wa mũndũ nĩ wa magoto Gĩkũyũ ngire nĩwe Jesu ngũikĩria video wa magoto akiuga we nĩwe mũrũ wa mũndũ nĩwe waragio nĩ agatoriki ũgoka gũsave thĩ na rĩu nginya ũhurũkage kũrĩ niĩ ĩyo nĩ mĩhĩrĩga kenda na nĩ promoter gũthĩnjĩra ndio cio ndio gwĩkĩria imwe nĩ gwĩkĩria wa magoto akiuga nĩwe Ngai nĩwe mũrũ wa mũndũ nĩwe Jesu nĩ akiugire au agwĩre na keke yake ngabia choga gĩthiko ewe tujuo tuma hau ũguo makĩgeria gũpenetrate traditions icio makĩre kũguo nĩ ndapenetrate ciothe nduthĩte magongona cia maicio nginya mũico nĩrĩo rĩa mũico nĩ timu ĩno ya kĩama maugania Gĩkũyũ wa Kristiano icio matirũaga na Ukristiano no kana mũndũ rauga nĩarona na Jesu na Ukristiano ũcio wa kĩama icio nĩ renegade rĩu ngĩthiĩ makwĩraga ona ngĩthiĩ mũthuri mũne mũkũrũ mũno rĩu kũu matũrangu gwĩtagwo warĩ mũrũ wĩtagwo Njaita wa Mbatia no thiĩ the second mũthamaki etagwo Ng'era Ng'era nĩ akwĩraga ndĩ Mũgĩkũyũ practice ũthamaki wakwa no nĩ njũĩ nĩ ngenda muoyo wa tene na tene no goka nao na Jesu Looking at Modoraro, those are people in the underground. They are in the Luciferic order. No, Ligia Bukushia or Nego Kilia. Nemoga Lucifer, Are Deta, Nego Camide Ragado, Are Nega Yeta Modeta, Ea Hero Kilimanjaro, Naoma Kemonenaga, Ake. I'll put you those records. Makia go penetrate. People na mudulisho kamida wanani. To na ndai girare. Emi yakwa ya Korea Gĩkũyũ atiriri. Unamaki ni gitu neto. No thamaki wa Jesu ri. Ne ithuĩ Gĩkũyũ tukaucokia. No gacokio na Agĩkũyũ spirituality to the yari na Ngai holiness. Otoria in Leviticus magongona mari holiness na spirituality ni magongona. Nĩngũkũria reke mũthuri wa rĩkĩrĩrie. Ingira Mathayo. Interesting one. Mathayo. Ingira Mathayo 28. Mathayo 21. Mathayo 21. Yes. 41. Mathayo 21. 42. 42. 42. Ikauga atĩrĩrĩ.
ati Jesu agicoka akimoria atiri kai mutari mwatho muria mandiko moigaga atiri ihiga riria akimaregire nirio ritwikite ria bata muno muthingi-ini ihiga riria maregire nirio riatwikire ki ria bata muno ni mwathani wekire uguo na undu ucio ni wa magegania tukiwona koguo ngumwira ati uthamaki wa Ngai ni ukarutwo kuma kuri inyue uheo andu aria magaciaraga maciaro magiriru no nyendio thome na King James jikade na King James version. Haya, let me read in English. Yes. Jesus said unto them, Did ye never read in the scriptures? Yeah. The stone which the builders rejected, the same is become the head of the corner. This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Therefore I say unto you, the kingdom of God shall be taken from you and given to a nation, bringing forth the fruits thereof. Given to a nation. To a nation. Singular or plural? Singular. Fururi. No longer. Oh, no adikita mathayo. Kusaiti quotation hiyo ni Ngai. Ni Jesu roiga. Ihiga riria iguru ni yaki. Riria yatwikire ni yakoine. Na ndamwira u uthamaki uyu ri mwaurega ri nyoka munyo kuri inyue utwarirwo fururi tima fururi uria ugaciara maciaro mena ki mena matunda Leo you see, this is Jesus himself. Yes. This is the prophet. This is the apostles. Yesu mwenyewe. Uthamaki ni ukurutwo kuria githe mutia urega unengerwo andu angi mekura mata nego bururi ungi haria hangi hothe Jesu ugaga uguo ri augaga mabururi but this particular one augaga bururi ucio ni uriku haya it's a good one ngai kwira no ngekeciria ati we can take the Bible ona tuthomete gutire handu hangi Jesu arauga uhoro wa tiga hau verse ni ngumihura screenshot ni mahoro ni mafururi. Haya, thank you. Let me nionya bigi ndarenga ndirega kwa connect na kamera kwa hiyo wa joy ndanga igira raini yegi ni joy ri tano nguke example ngona maria mani no ndirega mishitu rathira niki niki atuma ihiko ciage kongo kama rira mundu gwamenyire ati gikuwa riki kongo na kenene muno kio kia kihiko ri na nikio kiguso nikio kinyitithanagia kihiko gia Kenya ri nigetha atunine ri okira gituhunjiria njohi ti njega ugo njohi ndiracoka kurutwo magongona-ini okay niguo agicoka gitire indo icio cia thakame ti njega yes to nicio irathukia kihiko na tukirwo njohi ni njuru no niguo Bible yugite Bible iturite horo wa drunkenness niguo inake Jesu ri igongona riake ria mwisho thi ino ri arutire nake ujokeria tiwe ndenda ujo igongona ria mwisho ria Jesu arutire na indo igiri arutire nake aina sakramenti Daida sakramenti mugate na kiki mugate niguo wari mwiri ndibei na yari ndibei ndibei ni njohi kuko Jesu oire njohi ndibei wine 18 actually all the wine 18% alcohol ana murati ya baile 7 ndokinyaga oire njohi Jesu akiuga ino ni uthakame yakwa iria munyuaga ni kudirikana agicoka kioya mugate akiuga uyu ni mwiri wakwa koguo Jesu arutire kigongona gia thakame na kia njohi na kio kihiko gia Gikuyu ri ni tofauti tu thakame ya Jesu yaitekire tukona muoyo wa tene na tene no ndaitekire nigetha uracie kigongona ni kirinongorerio no ngithie Leviticus magongona maigana mutaririe kigongona kiria kieheririo nyamu ni kigongona kia mehia ma communal to thakame ya Jesu ni yaitikire igitutha nigetha tuthambie mehia no Ngai no etagia mahaki Leviticus Malachi 3 ni etagia riu riria muiritu gwetio njohi ya njurio kanitha auga ndikareho mareho thondari mucio cio njohi kana thira thina mundu akorevaga mwiragwo ni ngomi ti ngomi
toni mwakararirie kigongona ni miario ya uma maithe maitu marutire na makiuga mukero mwate na harika tigai gutwara mbeca eheime weri ugatwara mbeca mbeca ciambiriria bara hau tiganira andũ Jesu mutire kigongona kia njohi na thakame ruracio njohi ya njurio itwarwo ire njohi ya njurio no ke gutwara muratire ukiuga nduri no njohi ni njohi ya njurio na njohi ti mureho mureve ni aigongona ti ya kunyuo Jakufu agiakira Jakufu kuria tukiwatumire the house of Israel kigongona giake kia mbere akire Ngai na njohi Genesis 35 ni ndio yo Genesis 35 mwanyita ndio ndio haya ni rugano ya koguo ruracio ruto rweheririo njohi negetha mĩciĩ itũ iharagane nĩkĩo Jesũ nginya arathimaga njohi Kanani ũhiki-inĩ kũmona Mũisiraeli nĩ arĩ njohi kĩhiko-inĩ ona ithuĩ gĩthĩrĩkĩrĩ njohi kĩhiko-inĩ theology no twareherwo nĩ Mũroma rĩ na Mũscottish rĩ na Mũngeretha rĩ tũgũtũtunya ũtonga tũgũcolonize ya kũnina mĩciĩ itũ nikio after detention arume othe mokire makihagi ko nyumba makomage na atumia nenda ndagakomage ari mwanya akora kahinda ga guthaitha Ngai ari wikenda mundu murume athaithaga Ngai matari na mutumia riri no kanitha no muthina mukagu hatire thina we very true tutware ugutukinyetie ku turekererie nigetha tucokie ku haya tugukinyete haria Leopold colonialism ni aingira na kiria misheni mahungia na ni wona theology uhunjia ukite na theology hiyo theology icio kumoro haria ha Constantine ginya haha muheari icio no ire katia no ira tuika altered ya no andu marugamite na ki nacio na kihunjio kiria akireherwo aya ni gwa kihunjio The most surprising thing is this. Kana ndo wako makania ni uyo. Meshani yoka gikuyu-ini ri. Noe ni kanitha riku atwarirwo gikuyu. Atwarirwo ku. Ni kanitha riku ni meshani riku yokire gikuyu. Itigathoreki. Kana tigathoreki. Haigirire gatoreki. No eri yaigiririo muno. Ni kanjitegemea. Presbyterio. Okay. Na niki? Kana iterio na gawa. Neno thio twirie. Kanitha wothe mu Presbyterio. Wakirwo mbere ya 1980 wakitwo mugumo-ini wakagwo mugumo-ini na niki mugongo githe ndaugire gikuyu turahoya ngoma acoka oka aka kanitha mugumo-ini niki haria tuho gikuyu turahoya ngoma ri arehe ciraini-ini ya ngoma ni ya ngoma uguo ni gutwehereria na spirituality itu uria tuhoya ihoero citu capture okaga gu capture ki kigongona gia gikuyu na kanitha wa PCA wali purely wa Central Province ona riu gukora gugitira gikuyu we ewe majerezi mwere kirwo thia recently the last 10-15 years Presbyteria irari Mount Kenya haha Mount Kenya you get the Western you will not get don't PCA no kule gikuyu no kanelite na gikuyu riu hau hari no horo wake wa kigongona so fast forward twi hariu tuli na Cristiano mahunjeirio injiri ina to question mark ina to theology to muno twi na gikuyu na mahakirio tondu mugongo ni okire ugaria ni ngoma riu ni twagia na gikuyu gia keheba riu the course ya gukeheba ri for information ukoloni muka wa gutunya culture yaku wa gutunya language wa gutunya faith witikio waku utumiru waku icio nicio colonialism gutunyaga ni gatuma unyarare ruthiumiru waku unyarare maituguhie nyarare aciari uigue mwarimu muno kana uigue stranger muno ukira muciari ngona mindset ni acenjio riu twina group cigana igere gikuyu ge kanitha
kihujirio gikahonoka gikwa mukatoreki gikwa protestant na mwena uyu ungi twina gikuyu gwa thai thiini riu Ngai ni atuma mundu ta mukui mondo akiora thio rauma kirima mundu amuria kuria atiri tukanyitanira no ya kanitha ati na riu ucio ni undu wa kirimurathe ni twathoma magayo ya ni Jesu riria hunjirie kure kwa Yahudi akimera mutikuya aikomuti gwetikira uramaki uyu ukaheo bururi ungi kio ngini wa gikuyu na ni kio riu uraigua the last 20 years miaka 20 ni andu aingi muno mokiritio ni Jehova both kanitha-ini na ugikuyu-ini na ni kio raigua mukui mundu akiaria arauga ndathire kumuthuri witagwo fulani uyu ni undu wa Ngai ti undu mundu arathondeka na andu amwe manjirie gukirio miaka 20-30 ago Ngai akamahe weru ria kuneno uria kumanyitithania niwe uwi uria kiundu gikire gukagikanyitana niwe uwi o mundu ndiahetwo ruri yake na Jehova mundu wiguaga ni aratherukwo ni undu uyu wotha makiri kanitha kana ugikuyu-ini ni agikimaini nego shiraini-ini ri ni athia hoe mera ni uria mekwirana na Jehova morani ciuria nego akiuma hau ri ni ukorwo acokirio ni Jehova so gutwikaga uthamaki-ini thank you in fact let me tell you ni ndiathite gwetha mukui uria twacemanirie kuu ri ni ndari biacara ciakwa kirimaini tukirana na Jehova uria tũranire the rest is history haya DJ ria iho ni ha ni tutiokana theology yithe tutiokana ugikuyu ndirenda kwa ndaraini haha gikuyu ni kwari na urathi wa ugikuyu uria Ngai akakirwo kigongona kirima ucio ni urathi mugikuyu agirirwo ni kurumirira na hingie tondu ucio waga kuhingio maundu megutereva tucoke tuingire mwena wa kanitha ni undu wa theology ri kanitha karia kaingi ri gatiahunjiirio horo wa the millennium kingdom they are aniho hau gukore ukiukire nikio kiuma kiuria aria magikorwo no horo wa millennium kingdom ni akorino na akorino kuria Kristiano ayagi that's a sect sect ni kuita watu matuka ni gikundi in fact kitu kikuja naro tikirite kuri kihunjio kia majitaka kanitha cia mali bas majitaka no andu a mbere ku understand horo wa uthamaki ni akorino ngure he mukuri no mwe ha injiri uria yandikitwo word for word ndiri affected na theology yake ya Muroma kana no ya Britain kana ya Germany the other people moyo horo wa uthamaki ni Jehovah Witness na Adventist tondu acio nao mathiite magataha uhoro wao kuma kwi Judaism direct tondu Judaism nayo yue Ngai ombire thi na thiku cigana ithathatu muthenya wa mugwanja gikati kihuruka o muthenya umwe ni miaka igana ngiri uguo maundu maria Ngai egwika thi meguthie miaka ngiri cigana ithathatu ngiri ya mugwanja kuyuria mugwanja ri ni ya kuhuruka na ni ucio thamaki wa Ngai wa thayu ikirira hau rugamira hau thino uria twina guo ni kanitha ri gati uhoro wa millennium matioi thukuru nayo ri wirire colonialism yukaga nginya gacenjia history yaku ngerigo kana history ya mugiko twira gatumire Kongo utakioi ino njethete mabuku mena history yao ku ni njagite meko I want Google Professor Muriuki akafetu ni kujitia ciothe ni kujikiria Professor Muriuki by the way arutite wira mwega muno very nice professor here is right na in fact if kuri uri ndari ndungire na duka-ini kana kile tonde da kugura ri
Do you know how that on University of Nairobi? Library. Uthomere kuu no ritige kuu wona ndungihoya. Uritige kuu. Uthomere kuu no ritige internet. Haya, riu ri. Twina thina. Tondu the mainstream church. No igwe the kingdom. Thukuru nayo curriculum. No yao. Ya ACRI. No ithomithagia ati. The last days. Cianjĩrĩirie mũthenya ũrĩa Jesu ambirwo mũtĩ igũrũ na akĩambata ariũka. That is the time last days. Ciĩkĩte atĩa? Ũguo thaa ici tũraria nawe rĩ, twĩ last days-inĩ. Tũtũraga last days. Na tondũ harĩa no igua Mũyahudi harĩa ũgĩte thikũ ĩmwe nĩ equivalent to 1000 days. Arĩa angĩ nao magarũraga o ũngĩ. 1000 days is equivalent to one day. Ugu Ngai no amwe muthenya wa muthi ni miaka ngiri karumbeta ikipigwa tunaenda wapi? Sayuni. Ugu niguo kanitha mainstream na curriculum ya CRI marathomithia. Ugu niguo irathomithio. So na multitude nene muno na nikiona igoro raigwa urathi mweru ni ukauma kirima-ini. Haria Kristiano no nginya hambe heko evangelism ya miaka ĩno ngiri ĩmwe tondu kiu nĩ kĩrĩra kĩagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka atĩa kũheanwo tondu kĩaga kũingĩra rĩ mũgagĩtwara ũhoro ũrĩkũ kwĩ mabũrũri we tondu arĩa metĩtwo kanitha-inĩ rĩ na magetwo kuma ũgĩkũyũ-inĩ rĩ mũgatwara ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Kongo mũgatwara ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Mali mũgatwara ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Rũraya ni ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũguo evangelism no nginya anjĩrĩrie kĩ gũkũ mũciĩ nĩgetha rũĩ rwa revival rũkanjĩrie gwĩka atĩa gũbĩrwo na nĩkĩo rĩu ũrona Ngai nĩetĩte andũ aingĩ me ũgĩkũyũ-inĩ na me kanitha-inĩ kũrĩ arĩa me pure gĩkũyũ ũgĩkũyũ-inĩ na kũrĩ arĩa me pure kanitha-inĩ na kũrĩ arĩa Ngai ahete mĩena yerĩ nĩguo tondũ no nginya ũndũ ũyũ weka atĩa ũkinyanĩre nigetha ũkinyanĩre no nginya ndungata iria ramata ũhoro ũcio rĩ ikorwo na kĩrĩra gĩkĩ gĩa gĩkũyũ na kĩrĩra gĩa kanitha nigetha rĩu kĩrĩa kĩama ng'ona nigetha rĩu kĩanyitana rĩ kĩgongona rĩrĩa gĩkũyũ agĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Jehova rĩ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũhandĩra Jehova nĩkĩo gĩgoka kĩnyitane na the new covenant ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe ĩkĩrĩra gaturumu hau. Thank you. Nĩngũgwetha mũthenya ũngĩ. Thank you. Tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno ũkũhe kanya wĩyuge rĩtwa rĩaku mwĩrori nĩ ngwetha time tũthiĩ na mbere na topic ĩno especially hau ũhoro ũrĩa rumorĩte magoka matetwo ũrĩa religion yokire cenjetio. I would like us to continue na topic ĩyo. Thank you. Tuhe parting shot wendi ndarĩkia nawe no tũrĩcoka tuhe parting shot tũrĩkĩtie. Nĩ ndakena mũno kuona mũhĩa otagwo kumwĩrĩte macoka nĩ macenjia wa Mwea ndi Mũnjirũ gwa Barĩa Irũngũ nyũmba ya Gĩthiri na makĩria moguo ndeto ya ũthamaki nyamũkĩrĩte ngamũkĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe nĩguo na ndĩ ndungata ya Jehova nĩguo Mũrungu mwene hinya wothe na mũrata wa Jesu. Thank you so much. Thank you mũno nĩguo marĩa mangĩ mothe twĩkaga rĩ kana wananyona ngĩka rĩ na reke ngwĩre the last one year maũndũ matigũka moka maya nĩ maũndũ tũrĩte ma incubated for over 25 years. Nĩ hĩndĩ mareyumĩria rĩu thaa ici nĩrĩo mareka atĩa mareyumĩria the last one year it has been very difficult for particularly mweri wa ikũmi last year 2024 nĩ horu maũndũ maya maratherũka na ikona igua atĩ ngagĩthiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ ndĩrathiĩ ngakora angĩ nao Ngai atĩire kuma na kũu mũgacemania na mathĩna make na Ngai wake mũkĩaranĩria arabu ũrĩa Ngai egũcoka mũnyitithanie nĩwe ũĩ. Nĩndakena nĩ gũka tũcemanie mũthenya ũcio ũngĩ. Mwĩrori njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Thank you so much for tuning in. Nĩngũkũrehera mũgeni ũcio mũthenya ũngĩ na ciũria no mwandĩke mwena wa comment section. We will zitambua in the next show. Nĩndĩmwendete mũno. Have a good night.